mafururi mogada na Kenya medogo na unyitaneli moromu wa kibiashara uwati Kenya niguo ukoragwo uhana ta kihigo kiogada na ojoria a Kenya kure magiraga indo ta guo fururini wogada tondu cire raithi shemania na ruse wa ithaka na nanse wa ngui atumia eri kuma fururi wa Kenya aria mukite gucaria guo guku thoko-ini cia Kampala na nginyire nituge between 5:30 to 6 au niho nginyire ningi ningenjeterere matuka mahingurwo bado nona na undu cio no murito ucoke riu ningi nyanjiririe themwe kiruga mananuthu nduka imwe tuko cie hingure nyanji thabari niguo njuke hote gucenjia mbeca ndacenjia mbeca riu ningi ndanjie gucopu tha ici na ndindiranyua cai gucopu tha ici nginya 5:30 niguo ngorwo ndwarite mirigo hara 5:30 riri nirio rita ria mbere ria Nancy gukoganda gucaria indo cia kwendia ciao iria cikoo cie njega ndanona andu magikira ona ngoririria na mutumio ni murata wakwa niwe undehete bururi uto ni akoretwa yuka handu ha miaka ena riu riri angoretwa ngiona indo iria ndagia ndiramwira na nino nyende guka kugira guku nake Samuel Kafushi aturite guku Kampala kwa ihinda ria miaka enana na aroiga ati onjoria guku ni amenyerere fiu no njuge ti njuru ni tondu ni tuhetwo thayo ona ni tukoretwo tutiuragio ni city council muno wikuriha license kana ukorwo na work permit ona muthi wa githurano wikuhagiriria a Kenya aria mokaga wonjoria guku bururi-ini wa Uganda no maraingiha onjoria tagathagu wa Njuguna kuma Thika na Robin Maina kuma mwena wa Mukurwe-ini ni maturite guku bururi-ini wa Uganda na no maratariria ati kio kiao ni kiramarehera maciaro o muthenya ni hotaga kuhudumira a Kenya ta 77 yoguo na ni matuikaga kurehe mbeca in Kenya shillings gatuikaga kumacenjeria maugaga ithi tukoragwo turi andu rafu muno no ti gukorwo rafu ni kumenya kuria uri andu makorwo magitengerania na mahinda ri ona guku no ungirehe concept yo guku by all means ni ukona biashara yo gutwara wega kiria tungiuria leaders mabururi maya ma East African ni makorwo mena urumwe thiini wa cross borders trade toguo riu twina East African community onjoria acio mari na ritana kuri muingi wa Uganda o riri igithurano gikuhiriirie maroria muingi wa Uganda uthurane na thayu na gutikagie na ngahiha githurano giukaga na gigathii nikia muthenya umwe na ona andu aria mararugama makauga uria mageka after githurano koguo muthenya ucio wa githurano ndwagirwo guthukia maundu maria mwina mo ma after githurano koguo uria ngimoria ni maikare na thayu mendanite tondu after githurano Uganda still remains one ndigwitu thata ici kungiri na kiagago no guku ndakwenda tondu ndiri ndona kundu kurathu na peace free taguku tondu rithe ci tugitigiti 2 days na undu ngi notice ati kwina githurano na ngukori oni na kuthi ni cagi ni gukirina no guku tauni ndi ona hena ci ndona ni ndi sawo ria jikaga shopping yako ni drama hoera magena githurano kiega niguo isi dedia ngicoka hindu engi gakora kuri ona thayo toria ndakora umuthi no nyende kumoria metikira guthurana na thayo na metikira mutongoria uria ngai akumahe na matiga korwo magiciria kurua kana kurehe thogothogo ni tondu no twende ni twendete thayo.